Nege ke family ya mutumia wakwa ne toire ihuthetie muno tondu ni monaga kai tare wa kirathi kiao kibeca mana aria tumaundu twingi na ngamenya ne twa Mataaro gatua ti undu nie ngakira nie ne njui Ngai no akadathima one day family yao mendagia indo cia mai na no menjaga mai oguo makire na mbia na ni makoretwo makiheo wira ni counties riu thene ahetwo wira ni county fulani kule mwana wa Ukambani na dio mundu uri urariho urarugamirire wira kuni atia kurathire ithe aroiga riu my wife athie ku akarugamirire wira na marari aroiga ni ari muriha mushara na ni mbeca nyinga ingi we kugwithira mwira ni ngukuria mushara na ithe ona aroiga ati ndathomithirie mwari wake ikaraga nyumba ora oguo na my wife aroiga riu ni aguthie ku nigetha akirute wira uyu wa ithe na aroiga no nginya agithie na mwana nie wira wakwa wi Nyairobi na ona ko wira nduri ni Nyairobi nie ndingicoka kuga ati ni ngumurumirira tugagikare kuguo aragitwarwo ni ithe atara ni tajira imwarora haha ri murone hariri kirira ati ha he mucie kana no kiundu kihana mucie cine muthuri njuge hena challenge hau tondu muthuri tocio ri oguo reiga family matikwete gitio ri muthuri tocio abatire gukorwo agigwita we akwira atiriri ni ndenda kuhe nyina wa ng'ania wira no muthie mwarie muiguane no menya ona angikwa approach ugo ndungigwa wina hinya wa gutuma mwari athie kundu kou tondu mwathie muiguanite no riu ri nita aboherie ithe riu nita muthuri ungi woka thiini wa mucii waku direct na ndanahe gitio ona kugera gwaku gukuria kana no ahe mutumia waku wira na ndanago consult na namenya kukumweherania hau uguo he maundu maingi mokaga ngauga atiriri hau ni fatire onake wire mutumia ni afatire gukorwo ena hakiri cia kwirugamirira oko ni eguthie kuruta wira ri ni afatire arie na ithe at least amwite hamwe makorwo atiriri o niguo gutarie tondu Mataaro macio ri no matumaga muci ugathie ukaharagana na challenge ira yukaga ni atiriri mwiritu toyo no athie na ku atari na rutharo wa muthuriwe macoke magatigana miaka yakinya na ku ya 50 60 ri akanjiria kwiriraga atiriri kondekera muthuri wakire na njuge atiriri muthuri wothe urathikiriria wina mwana ona ukonda hikite kundu kwina mbeca hegitio thini wa mucio ucio tondu ucio ni ta bururi ungi no tore ona ko kwika bururi kanini getagwo le Sothori no kahetwo gitio ni thita cia America muthuri ahikania kana mutumia ahika he gitio kiu thini wa mucio ucio umenya atiriri ti akwanjiria kuona ta mwana ucio no uri mwira maundu kana ukamwathaga ko gukwira atiriri wita muthuri ni wega wire mutumia waku ngoro yaku ndurakenio ni ndeto iyo na possibly ri aikoni akuthie kuruta wira ri mukoro muiguanite angikoro nduraigwa wina thawo ya guthie kuruta wira ri then put your stand umwire ni uyo ndigwo kingenia hey hana challenge nene muno challenge nene ni mutumia ndari aremenya tondu ni akenda gwithie wira-ini uyu tondu possibly ni akiga mutumia kona mena tuthina twa mbeca no hena thina wa mbia ri angerie na muthuri wake amwe tondu hani okaka opportunity ri oria mundu angikiho wira ikamba tungivanga atia no tigwe ati tondu vava ni anjira thi ni nguthie na no igwe ithe no araria ciugo ndito te ndiathomithirie mwana wakwa ikarage nyumba koguo ingiuga atiri haha mundu rena thina ukuitwo meciria ni mutumia na mutumia no utatuite itua kana ni muhiku kana ti muhiku na aragucio ni maundu ma family na hiciugo anaigua kerwe gutire kundu mugete na mundu uyu na akariganirwo atiriri ati ona thina nduri miri umago ona baba ndigwiciria cieruwe na mbeca moko na Ngai ni amurathimite ko mutumia oko ni uranjigua ri akagwaku at the end of the day no gebia no Ngai akuhete muthuri tioneki wohoto muthenyo mo ukanerira na gikorwo ni ndaigire muthuri ucio na Ngai ni angitugatana heire absolutely best tikiri kigirwa tene everything tikindo gyo the maundu matangigorwo na mbeca nima tagikeno na thayo wa hakiri twina eno ni message funny twina ciana igire muthuri wakwa tindaga riu akiuga ati na rekorwo ni ndangiageire ciana ona koigani eriraga kugia ciana ndari shughuli na ciana ona gutwika ni ekaga maundu mothe ma mucii ndangithaka na ciana ndaragia na ciana aikaraga na remote athukitie githithi mutumia roria ni kurogwo kana ni depression although uyu kana gaka ni kaundu anagweta miaka ta iri riu
Oyo ngona kangegera ciana ngero na githiti wega ndikimweherere anjiarithagia niki na ndanyitĩirwo mũcinga Uria kega nĩ korogwo ika ni depression mundu ena ciana ngacoka gutura igagati akatie depression ni bethe na chaga ni kuri andu matendete ciana bwana gatonye ni kuri andu matendete ciana okay hihi mwana ni amistreetwo kana makigera kiundu-ini mwana na hakiri ciake ikirugama hau itogo stagnate hakiri ciake ikirugama hau na kaiga ni ndo hihi haria ndahitukire kana ria ndonire ni ndikenda mwana agere hau kana kiundu gigikika akimena gi face yake ya childhood ekia ugiake okorwe mwana hedo na chira matendete ciana bona gatonye ona kuri atumia maigani aigetu maigani ndigiciera to ndiendete ciana and they are serious no no tuona atage na choga tino muhaka mundu agie mwana no nake mutumia akoria kiuria kiago akimuciarithagia niki no riu tono akigiria na ciana ici na no igaga ndendete gwicirie he ndumiriri ya kwiraga wewe tutikagie na ciana gwicirie ni ndumiriri ya kwiraga na he undu agweta kaiga atiriri mundu agikana ya kugera ciana cia kwa ngero yes very genuine eni tondu no ige tondu mendete na ni omokire gutuingira gatati gakwa na mutumia na thuri emwe ni magia wiru ni gwando maciagire ri wairwo kuhoro ngundi yanda okay yes o muthurire gwiciria ni ari wiru endaga riri akorwo either ndikana aikurite kwa we wika kana ngama ko either wika kaheo attention yothe riu ciana akona cio katari attention cia muire kana akorwo aciaritwo family na ciana nyingi riu agakorwo arwagira space yake riu ningi akona atiriri undu ucio ningi ni wacoka ni ciana iraheo attention koguo no njugio na handu hau ri ni wega marore balance iyo raigwa tataraheo attention yes haya donire te gari ne ya muthuri wakwa thakawe naturally ngeciria ni ndiraheo surprise ngimecokia ngigieterera surprise it's been 3 weeks gutari undu urekika nothing ni ndirona ndigukira ndirona nothing ndirathie ho ndirarora mbete ndiriho ndirakira ndiracoka ndona ndigukira ndiramuria horo wa mbete no ararehe thina na mbere aramba kuga ndirathiaga ngari-ini yake kwaragania yake anacoka aroiga he muratawe wake urekaga proposal na muratawe arari Mombatha oguo ati akimwira mwene mbete handu heho ndina nganja timegwa rauga to muthuri ndagitumwo ni murata wake amwire ndi wira-ini Mombatha na ndirahe nituge Jane surprise ya joera mbete yo please tondu gigoka ni gucererwo it can happen ni possible yes by the way very possible atiriri no ekorwo uguo niguo ma na no ko nikio no Julius atiriri mbete yo ngari ni yake amigite tondu he kindu kingiguo na me kindu gya kuhithwo ri for ikondumitwo ni muratari ngumigo ngari ni handu ha iguru handu ite kuhithika muno riu ni ufatire urore facts imwe uri atiriri mbete no hari igitwo ri no anga yahithitwo kundu kuraihu okay aikodi yahithitwo ri ni possible no ikorwo ema na undu no approach undu wa kere umuri atiriri ni ndenda o prove retu me hati thina ko prove mundu to ni agipropose gari tanyonia mundu ucio tondu I'm very sure mundu retia mbete ya go propose ri heto fisha mahurirwo okay yes adu maya mbete mati propose ko ni ohikire no me ohikire ukumenya no athuri ro igwa ati ni magura mbete ya go propose ri meto drama to abisha kogo uri atiriri bisha ni no nyende kuona bisha jeherie dautio agikorwo ndarehe bisha ici yori yes riu hau niho no njirie kuria kiuria akorwo hena mundu ngino ko uraheo ka engagement handu tondu thiku ici maundu ni mekika maingi ukaigwa mundu ni ahikania aco akwiraga after 5 years ndi mutumia wa keri so ni wega follow up no ndukahuthire githuri thie na thayo mwene ni ndendo riri kweheria doubt mwira te wikie maguru-ini makwa kana iratu-ini ciakwa ingikorwo we ko ni wonire kiria ngari-ini yakwa mbete teo for example ya muthurire ona ino wende kumenya
koguo uri na thayo ucio na ni kuheo anja Ona kaundu kanini ngiongerera bwana gatonye ri ni urume uyu muthuri ukire naguo muthuri angikana urio kiuria wona ni arutire urume muingiri ni gukavara kava ne kada kumenya ngari yakwa athi akururia no tondu ri bwana gatonye ona kidu ke ngari no ndi mutumia waku ni tikururia. Okay, sure. No tikururia. No angegire yo ri ndiratumiro ni njugo na hena karitu arenda ko engage. No kona bire kuruta urume na bemwe athuri mangenyitwo havuri mamba kwika kindu gitao defense mechanism makaruta urume na ciugo nyingi cia kwamba gukuhwo onine haro no nine ciugo icio kau no agatuma ngie na nganja na uthingu wa muthuri uyu how to tondu korwo okire straight away uhoro wa kwirwo engagement in story part B tondu ru abira kianjie no ya defense niguo mecirie make mecirie na ihenya guga atia hindi ageka defense ino yothe drama ri ethaga wa kuga ni time aguraga ni na gikiuga atia tondu engagement ne kaundu gathakona ni no nyende ukungwira muiretu utahe thimu yake ndike mu congratulate ni engagement na tire muiretu ucio ni mundu ni uyu muthuri ni uyu hawatira mundu ungi ni ne jwe bisa itikwanga mutumia tia bisa siguka muno bisa akiwe hii sako ya kamundu ana engagera no ko gutumia bisa cia 2014 na ndongimenya hau ndongimenya hau ni hare mundu igatiriri kenyambe ke nduirie ona ni fokodi mutumia uyu ri ingiambire gutwiria sure no menya tofauti ya thuri na atumia ri muthuri no atwirie ndeto wania mutumia ri gitana ubuthuka pio agatengera akora riu haria angioneire information ri ni athira tondu atengerio ni emotions no kwa ikarire oguo ri no amenye ndeto eno pole pole o kahora no da understand disappointment wetereire aga surprise gini na no gacuhe ni kega wetereire ga surprise ugacoka kona haya ikaitaro kawathi korora ndiriho no wega twerie he muini fulani wa guko bururi-ini acokire kumenya mutumia wake ni kuhika arahika we serious actually yes athire kurugamia uhiki wa mutumia wake erirwo na ni murata wa mwirire uguo akimwira we ndona mutumia waku akihika guku Naivasha haya remember that story when story yo ndona mutumia waku akihika Naivasha ru mutumia ne ahikire newe ne ahikire what na ndonete ndariri ni niguo itere ndamenya muini akigia depression no ndirakena ndona riu ni ararahuka no ucio murito ucio ni ndeto ndito muno no mena kava kwira gwatiriri kunywa mwatiganire ai magwa kiathie kuhika ona engagement yali gwake ona mutumia ucio ti mwega mwanake ajiria gwikira combination ya maundu maria riu anaga before tondu am very sure no koni mwaka mugima makibangu ri akona mutumia no kura arura ni akenire arugaga irio akinaga nyumba ku ngi no mibango na aciario no toega tondu riri ni maramenya ni athi kuhika kwisi batira bakwira aciari ni manega to hikite kwaja to tureko iria-ini ri hena tute tubagi to twahoitire na pasta fulani ho agukomborwo makoma ya pasta akuri oguo riu koguo pasta ndenda kumenya koguo no wega twirirwo akorwo ni ndeto teno irathi na mbere niguo o gwaku sawa tugathi na mbere na ciuria na thoko ya halori kana ni thoko njega ha tukuragia we ungithie thi nginya gikiro kiriko nigetha ugure kiria gi thoko-ini muthenya wa Jumamothi ni hakona ngari muthemba wa Toyota Probox na no rucio ikorwo ikireanwo ni Manyare muthenya wa Saturday thaa 2 igina haria ha 77892 we uge bei yaku ya thivio na ya mwanya wigurire thiini wa thoko ino ya haulo muthuri aroimire thibitari oro riu anyuite dawa ya kugurukia mikiha na ndanywereire mucii anyuirire ngari-ini ekambe akihirwo akiuma ngari-ini akigwa atwarirwo thibitari-ini hana ta mundu mukuo ni aroimire na ndirenda kumuria anyuagira u ndawa tondu tinie arega anyume thie uyu ni anyuire gatege yes wina raiti ya kumenya nyana igua gikambi yes koguo he uria mabangite nake kambi akiaguka no gikiri gitumi gia gukiura toko ni ngai wage kuhithuriria I mean ngai akwira gaka kaundu ni kangekeka no ni ndagiria no ni ndu kana ni gatugagekika bwana gatonye gega kinya handu ati ne gucaria gategeri nditi kaundu akigeretie kinya hinyo gathira
Inya ndothiraga nĩ mũndũ atĩ kũgeria mũno. No korĩrĩ amenyete. Ndothiraga nĩ mũndũ gũtũra erutanagĩria. No kone mĩaka. Kana maũndũ mangĩ ta macio. Andũ ingĩiga no ndikuga sawa. Julia atĩrĩrĩ. No nĩ gacaini we. Ona rĩu ũngĩigua atĩrĩrĩ. Agĩkorwo hetwo tũnyuo nĩ atumia rĩ. Mũtumia nĩ aranyuĩte gategeri. Amũringĩkia kambĩ. Njĩra gwoka ũyũ. Nĩathũkĩrwo nĩ gatege. Onawe rĩ. Nĩ explain kũrĩa anyuagĩra gatege gake. Tondũ he ũrĩa akĩharĩirie. Kwendaga gũka mũciĩ akĩrĩ o kambĩ yakwao. Mũciĩ. Ndangĩkĩnyuĩra kũraihu ũguo. Akiuga nako. Ndangĩnyuĩra kũraihu ũguo ĩ tondũ nĩ ka execute gathakame na ihenya ĩ. Na reke ngũre bwana gatonye. Nĩ ũkuona ona andũ aya nyinyi maragĩa na tũthĩna tũu. Tondũ hihi mũndũ ena especially ta university tondũ ũkaigua mũndũ aigĩtwo ni mama ithatũ. Wanyita. Mwĩrĩ nĩ ũnogire. Mwĩrĩ nĩ ũnogaga. Zinc ndĩhotaga gwĩ produce nyingĩ mũno. Okay. Nĩ kona 72 hour period. Oh. Okay, I guess. Nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ hihi akanoga. Nĩ kona 72 hour period. Gũkona mũndũ ndarĩ na 72 hour tondũ ena mũhiki gũkũ, ena ũngĩ kũrĩa, ena ũngĩ gũkũ. Rĩu rĩ mwĩrĩ ũkaga hinya ũcio wa level ĩyo. Akagĩa na kĩndũ gĩtagwo premature PE rekendia gũciĩta marĩtwa maingĩ. Rĩu rĩ ũkona andũ aingĩ nĩ magakinya hau tondũ hena ũrĩa arathi kũrĩha na ndangĩrĩha tũhũ. Sure. Kwa mũtumia ũyũ for sure rĩ nĩ amenya he mũndũ wathiagwo nake na mũndũ ũcio nĩ amenya ndi kũrĩha tũhũ tondũ hihi nĩ agĩire na challenge kau tondũ nona hihi ena mũhiki gũkũ ena demand na gwake hihi ena demand nona mwĩrĩ no ũrĩ ũmwe na ti atĩ zinc nĩ aretheca mwĩrĩ. Koguo rĩ ingiuga atĩrĩrĩ mũtumia ũndũ Ngai akũguũrĩria na njuga Ngai njĩra nyingĩ mũno cia kũguũria maũndũ na mũthuri angĩkorwo aherete rĩ tiga kũmũikia nja tondũ Ngai nĩ amũgũtha kĩvoko gĩake. Angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ aherete, that's the point. Tondũ ahota gũkorwo hihi werĩ Ngai nĩ amuonania na nĩ ahera hihi ndagacokera. Ndangĩcokera. Andũ nĩ matigane na indo ici cia kũnyua o atĩ anyway, mũthuri wakwa nĩ marĩ groove ya WhatsApp na nĩ maceragĩra aciari, nĩ mateithanagia kũgĩa na maũndũ ta mathiko, ũhiki, rũracio. Groove ĩno ĩna andũ njuge ta 25 na ĩna airĩtu o aingĩ we. Andũ amwe thĩinĩ wa groove nĩ mahikanĩtie na angĩ bado. December 2020 nĩ twathiĩte pate ya groove ĩno. Mũndũ hikanĩtie nĩ athiaga na mũtumia kana mũthuri wake. Airĩtu aingĩ ngĩona haha matiarĩ ahiku, no amwe nĩ magĩũkĩte na boyfriends. We had a good time. December last year tũgĩthiĩ children's home. Aya nĩ airĩtu maroneka nĩ athaka, andũ me mawĩra, andũ aingĩ me mbeca na noigua aingĩ me single. Now he rĩmwe moigaga mena function ta cia kwaria maũndũ ma investment but nĩ cia members only, gũtarĩ gũthiĩ na atumia ao. Next week Friday marathiĩ na Ikuru Elementaita atĩ kuona mũgũnda na he mũndũ ũmwe wa group ĩno roiga nĩ akamathĩnjĩra. Kwoguo ĩno hena after party mona mũgũnda na nĩ party ya members aya group marĩa theri matarĩ na athuri kana atumia ao. Ũyũ aroiga ndarora haha rĩ group ĩno mũtikwenda nĩ ĩrĩcenjia ĩtuĩke kĩũndũ kĩngĩ. Is it a healthy group? Mwana gatonye Kenya Benjugio na Pastor Julius agĩcokagia. Andũ matigae kwendagĩrio guoya tondũ airĩtu nĩ single. Atĩ rĩu mũndũ tondũ ngurubu ĩna airĩtu aingĩ single mena mbeca ciao na nĩ athaka, mũtumia rĩu tondũ mũhiku ndũkuona toro. Society nĩ twanjanjirie andũ single ũru mũno. Yes. And the first judgment tũheaga andũ single nĩ atĩ othe nĩ aganu. Ti othe aganu na ti othe makoretwo me single nĩ kwenda kwao. Na ningĩ no kona atumia hiku na nĩ aganu gũkĩra acio single. Sure. Agreed. Koguo issue ya gũtuĩka airĩtu nĩ single should not arise. Ndagĩo nĩ gũkorwo agĩteta atĩ tondũ nĩ single. Kwa airĩtu aingĩ mũno mehete gĩtĩo 99.9%. Mehete gĩtĩo na nĩ single.
na mundu kini ageria mageria na akiohiga koguo mutumia tiga kwamba kugia na stress ni ndo ile tusingo na bature joke jugi atiriri uhoro wa muthuri akuko ni magathie na iyo ni investment ri iyo ni agio ni gukorwo ithina tiga kuga no hone kiondu tondu hena ile tusingo ona atumia hiku thiko icio na rimo amwe ni aganu gukira cio singo Kenya Belly Foundation yo absolutely thank you ni kugo gutone gwo kuri so mutumia ndakamake to hindira group ino yathi na Ikuru yathi na Nyuki yathi Mobatha maikara thiko igiri kajuge atiriri yes namanya anigire mego ikunda to ndigwiciria matihana ndo hono kumuno ni mahana gukunda kindu fulani kunywa kindu ni ngiuga atiriri na ndanauga maita maingi muiciaga tondu ni muici okay na muthuri waku gukorwo ni agwitite mucemanio na nginya December mugathie hamwe ri number 1 ni kwani atiriri enaga pride ga gukorwo ati na mutumia yes tondu ni athuri ingi muno matangi gutwara kundu kumwe tondu ni aramenya atiriri guku nduko kwi comfortable na iga ni mwe enjoyire kindu kiria kia fatari ni kuririkania muthuri yes namanya mundu ni amwira ni take care tondu wari ni ndigenda kuigua ati ni uracomoka na nja kana ni ureka ati me I trust you as my husband no ni draigwa no me rimwe tutinda ku accept insecurity ati I'm insecure ha draigwa ona ngaire ritwa rimwe itaga jealous yes koguo he aria protector akaigatira ha ndire ndokire mihaka wita mutumia karone muthuri ri he kindu gitagwo healthy jealous iria akugatire no muhaka ngaigua ha ngamenya ati boundary no ndikwenda ikirwo ari na muthuri wao kamwe ati sometimes ndaigwa ndi insecure ni undu wa maundu maria ndarona guku na ni nguhopa atiriri undu ndugathie no undu hoyagira muthuri tocio tondu ni kundu kuingi andu mena groups nyingi na andu ningi kuona uguo pastor aiga kwena andu single kwena andu mahikanetie na waganu ukoragwo anywhere ni age na confidence ya kumenya atiri ni kehoyagira muthuri wakwa na agithie ri ona ngamwiraga ni demo trusted tondu kindu kiu githia gekira mundu a certain confidence tondu ona ngima hau ri ndinamaanisha ni atigana na andu aya wonderful yes na bona gatonye njugi atiri kuruta kumathi holiday athi kuigirire mathi niki matari na atumia ao ni members ni mekwenda kwaria maundu mao ma investment the co-members no anyita co-members ni mangikwariti haha othe ici na marikia maundu mao ma investment mwathi holiday he maundu mao mathi kuona mugunda mutaica bona gatonye kwi kundu mundu egomithagia ngui njohe ona mundu mwega tondu riri watiga mutumia mwathie kuona mugunda thank you ni mwakirikie kuona mutikeinuke he mundu atuthinjira no ningio ni mwathie guthinjira ko mutiinuka niguo kana tiguo niguo riu ri mutigithina no maundu mothingu ni magirwo ni kurorwo ni aishu akona ti amwe nao haha tondu mundu na imena wake na igovi kana imena wake nyirikana kuria kungi weikia magerio-ini niki tondu we kundu kwa mundu erago ni tuga ati tugoe tutikagwe magerio-ini no gwe kundu ona mundu etwara na maguru make meri eikia magerio-ini tondu holiday ni holiday element ite kundu guthaka muno ningia ka holiday mood kire tuga kwimenyera kuingi gukareki uguo mundu akigwa ru niereketie ka holiday ngoma nake acera gata hau koguo ko muhiku na ni uhikanetie ri ni mathi na athuri ao na renge mathi na atumia ao ni matige kurekeria ngoma kamweke macoka kuga ati ni ndioi ndioi kindu githina muthuri waku no group ina investment ni makona kanya ka integration na families ta hede no raigwa mathi children's home hede no raigwa agama ndiko mathi te December 2020 mali na party no have functions imwe moigaga ici ni situ as the core members a group demarcation yo ni orona tari njega pastor iyi tondu mwe kindu kimwe twi hamwe niguo tagu children's home ri ona ni mangiathite mageiki no children's home matire ndu munene mwathi na moinuka no ino agathi ugathabari ka haraihu na kurara ri ni atuika ni a members no ino ya guku ni twathie na ni to mahe irio which is a good thing eyo tugathi tukainuka ino igi tugathi gapate tukainuka no ni issue yakwa nino bwana gatonye tiga ikurumithia ngui njohe koguo kuikia magerio-ini na to group ni oiga riu mundu athie oguo ikari
makakigeria maundu ma investment koguo muthuri ni atige no investment no macemanie guko menya ona no uge atiriri no uge muthie investment iyo no we kwa mutumia waku tondu hati handu iri tondu ni ugiretio menya hati handu heretwo atiriri mutumia no athikere mukawa aliagire nyama na hau yes ihwai ni uthie rumu nake mwai komena mutumia waku tondu hatiri tu atiriri ati the rules here are very strict. Don't bring your wife. You take kana muthuri no muthie nake ora mwira atiriri we enjoy twarikia hwai ni ri we ndukure nyama iria turaria haria no ndarikia ri no kongurikia thaa 5 ri ni nguka ndona he undu we protect Okay, no ge protection we aya tutithie tutithie kidogo na dagata tena kadamuiga parking mukawa tondu atumia nao ni matata ikwambia kuga wina arata kuru ni uriganirwo ni nie ambia kurigo kare gani Shube wako ng'ombe yaku ya iria shube ni wakumagwa kaburi ya Uga Farm Care Limited hena afya bora maziwa na hena afya bora maziwa tere tatu hawa watu kwa we muhotani no rafatara gucagwo na bacia kuitha tucia munyaka wa cicagura wete ndagika 30 nigetha wonekana ikuringana na iria ci thini wa draw ciaringana uhurirwo maita ngiri tungiuka gutaririe mutaratara uyu muhuthu wa guthaka tatu thaa 4 gatiga ndagika 3 mathaa ukimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory School. Lizzy Wanyoike Preparatory School ni cukuru